praise and worship. Teacher Beatrice, Masharia na John praise. Na mwinga tani dalile, mwina to mwali wakanana. Mutumie mararu mono makeya, nagotire ngarisha diyaga. Nageragia gosotereria na fara, kona no mwine weyo ilekwa. Kwa magaitika yake ngai mwene inya wole kuna dari gaumia toi ona wona leo wegane na mwingi ngai dari gane ironewe narerie gukaera ratakwa yona gotire
noguo kohana uria makada mzinyaga gicofi wathie kagema noguo kohana uria rusi mwena kagema wathie ramu noguo kohana nigukora munene mwithaga wathie thiko gukora General Michael Gashukia pigwa jeki gora vocha shilingi gana rimwe kuria kwa 5668989 uturebesha Mwalimu Sablon habari ya Kirinyaga muchiri wa Gatagara ugatu hamwe muno ndege muno Kamara GSU ukiwa pale residence ya President Kivaki Muiga. Asante chapa kibarua ndugu yangu Edwa Mezine, ndege muno Edwa Mezine. Message ni shioke 22989 neo namba SMS studio kana mudu ina ya kawaru mudu kiube you as an individual. Asante Jimmy Kerohe mudu igwaga ika mudu igwaga hakia ika we kiube we individual gutire mudu igwaga na uri ungi mudu igwaga hakia ika. Asante Kafakaro Kigumo majibu yanataka na zora chikwerote. Endelea kushikilia namna hiyo. Karaja wagitoka dhegi. Tuendelee namna hiyo. MC Aizora uga nigi ya kou ate CDM kirato rwamu ya igana kawa igana. Wanumo mingi Babato igudani ate modo igua gaya ika we individual neke igua tukigwa muthikereria tutigaga athikereria tugaga muthikereria we mwega we kiumbe wewe ndio natambua leo no wedete ishi ya mingi Kenyuru msafiri wa Super Metro Urwa munada igira we moto kiumbe Yowachia na igira we ikanga Mwendwani utukuna urane tutukie Nando manene mwendwa wakwa ingurira Endera iwaya mwendwa ingurira Nebo temewa murano inene ueni yuwe mingi Mwendwa nebo warira ni muriwa Die. Kirato kawan ya ona ugo ejeni ita go sama wawe alatia ida gitari wa gogo nena gavana kisamanda ya Korea YouTube gaya mitate nena donde yetie ya gavana ida gitari
bosi ya Mataro. Gavana nĩwagĩrĩire kũhe gĩtĩo gĩkĩ nĩgetha nginyie ndũmĩrĩri kũrĩ aini matiga kwĩyananga. Nĩamwaragire maragire tene kana atĩa? Ndoĩ gavana wanimo gavana Congratulations in the car,
nawe atia kana uri Mugikuyu ndoya mokomere na iguru njuge niende Mugikuyu kabisa ningeoringi na inywa nake motungatagire bururi namwona thina mutikorie na thutha no inywe mugakena kiugo kia muico na inywa nake o mundu athie kwao mucii akageithie ari a nyina na nyina na ithe na gikeno ukamurata twaranirie turi na kĩeha nĩũndũ wa ciana bũrũri witũ thire nduma ithuothe moko igũrũ ũngĩũrio atĩa nawe atĩa kana ũrĩ Mũgĩkũyũ ndoya moko merĩ na igũrũ njuge niende Mũgĩkũyũ kabisa rĩrĩa ngakinya gwitũ mũciĩ ningehumba nguo cia njũa ndĩthambe ndĩhake maguta endwa moke maiyũre mũciĩ ũkamũrata twaranĩrie tũrĩ na kĩeha nĩũndũ wa ciana bũrũri witũ thire nduma ũngĩũrio atĩa nawe atĩa kana ũrĩ Mũgĩkũyũ ndoya moko merĩ na igũrũ njuge niende Mũgĩkũyũ waigua kundereba rũgama nĩ wagũtha kĩndũ gũcuna rũkomo kĩmenyemenyerio tene ũcio werũ mwakururania atĩ wĩ nyeki nduru ũcio gũkaonoka wa muro ũrĩa ũtagakinya ngorera ndemethio Ngai nĩngekirie nũrĩ kaiyũri mwanyuĩrĩire inyuothe atĩ maĩ me muoyo mũgatuĩka ngombo cia tũthutha mũtheri inyuĩ mũkagana guothe na igũrũ mũtigaturia kabisa moti gakinya nũrĩ waigua karũgano karĩa kahitiria igogo rĩa kururĩtie cithio werũ wa matheco cikĩnyitĩrĩra ruaya-inĩ rũkĩmunyũkai nyina Kariũki wa kĩa Rũtara twamenyirio tene ngorera ndemethio Ngai nĩngekirie nũrĩ kaiyũri mũnyuĩrĩire inyuothe atĩ maĩ me muoyo mũgatuĩka ngombo cia tũthutha mũtheri inyuĩ mũkagana guothe na igũrũ mũtigaturia thengiũ mũno Njoro One Mheshimiwa Joseph Kiuna Gogoyo Die Hard thengiũ mũheci na andũ a Njoro othe magaithĩke
Ken Baria kutoka Gilgil, asante sana. Marimu metanire rimwe makare kimondo, no ari kamwe kari na songo gatarumire, kau no koma gatigarire mothe magikuari, kigia menyire na gikunia kĩa bureki. Legio Steve Boro wetigoni ha ngorera ndemethio ngai-inĩ ngĩkiria nũrĩ, Ngai ũri mwanywĩrĩire inyuothe atĩ maĩ me muoyo, mũgatuĩka ngombo cia tũ thutha mũtheri inyuĩ, mũkaganagwo thĩ na igũrũ mũtigaturia. Ngai maitwĩra tha na wahome twamenya tũikaranirie thĩ, twetire kauge gatuma tũtigaturuma, tũtikanoithio namba iria ikoragwo ibuku-inĩ, mũkaya gũtũigua mwerira mũkeonokia. Ngorera ndemethio ngai-inĩ ngĩkiria nũrĩ, Ngai ũri mũnyuĩrĩire inyuothe atĩ maĩ me muoyo, mũgatuĩka ngombo cia tũ thutha mũtheri inyuĩ, mũkaganagwo thĩ na igũrũ mũtigaturia. Steve Boro Reithia ngure wa Clean Shelf mwe hau Chill Sport tigoni igerera kahotera. Rege muno mwashimi wa bae kutoka Subukia Rigogo, Nucio ngĩgatumia ikũmi thimũrei, na makomaga gĩtanda kĩmwe matiũranagia, na ngĩmaratiga mĩciĩ ao marũmĩrĩre ao, mũkagutũka marigithathi manyu mathira kabisa. ngorera ndemethio ngai-inĩ ngĩkiria nũrĩ, Ngai ũri mũnyuĩrĩire inyuothe atĩ maĩ me muoyo, mũgatuĩka ngombo cia tũ thutha mũtheri inyuĩ, mũkaganagwo thĩ na igũrũ mũtigaturia. Nguyo nĩtate rĩrĩ nĩ ithaa rĩa mbeca ngirigana rĩmwe kwĩ mũndũ ũragũra voucher ya igana kũrĩa kwa 5668989 kamĩtũke. Nĩnjũĩ mũkuga heana goro marimũĩ, we otagũrĩirio kũmenya gũteta mũno, ũyũ nĩ ũrathiĩtwo nĩ Ngai ũtukũ kĩroto-inĩ, atĩ nĩ arĩ ndamathi arĩ kiugo kĩa mũri kabisa.